kabakwehera hau wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe, na wa kerĩ nĩ gũcokeria Joel ngatho tondũ nĩ egũkĩte na agathondeka maũndũ mothe haha. Father Igas tũmũmũre na twathĩka tondũ twĩ rungu rwake, twathĩka ithuĩ tũrĩ athĩki. Ũyũ nĩ mwana wakwa rĩrĩa ndekaga mĩcemanio ya makrustedi nĩwe wa mohaga indo na nĩ anjiaga mũno mũhothi kũhothwo akaiya agĩcoka oka kanitha nĩkuo onire Asha akĩhikania. Warĩ o mwega maciringi mau nĩmo matũtũrĩtie. Mũndũ wothe ũrarĩ komiti-inĩ ya Nairobi rũgama na igũrũ, komiti-inĩ ya Nairobi ukai haha with a lot of respect na ndũkarege gũka. We waikara thĩ hau na hũtĩrie mũirĩtu ũcio wĩna njuĩrĩ ta hana andũ arĩa angĩ, ukai inyuothe haha kamĩtĩ yothe ya Nairobi, ukai haha korwo gĩtarĩ ũngĩrĩ haha. I just want to recognize you tondũ mũrarutire wĩra mwega mũno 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 na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Andũ aya nĩ merutĩire ũhoro wa kũrĩ haha maici na twĩna cioro iria cia gũkua eko Aca gũtirĩ mũndũ ũrageithania. So eha ũrĩa mũthuri ũcio Mwangi ũkai haha na Mwangi ũke ũkĩtwĩraga kana cioro nĩ wĩkĩrire tissue tondũ nĩwe tũrahete wĩra ũcio na mũciĩ na handũ hangĩ tũgũikara hau mbere ya kanitha. Cioro nĩ ciũkire Mwangi? Cioro nĩ njega? Ci mwena ũrĩkũ? Ci mwena ũyũ. Cioro icio mwathiĩ kĩrĩa twĩkĩraga thĩinĩ gĩtitigagwo gũkũ, nĩkĩo tũhũthĩraga mĩhandĩre-inĩ ya indo na gũkũ gwitũ ũguo, no ti nyanya. Andũ aya ta mahũre ikaroheni kamwe. Thank you very much. I respect you so much guys. Thank you. Mũthuri ũyũ nĩ twamũthumbũra mũno mũno ũgwĩtwo Magua tondũ nĩwe ũrarĩ coordinator mena Kajimi na matinangia mĩrutĩre-inĩ ya mbia nĩ maratũheire mbeca wega na twahota nginya gũkombora indo ta ici cia goro na kũrĩha bloggers othe aya nĩ arĩhe. Mũhĩtie mwandĩke kaũndũ gakwa koru inyuĩ mathiko mangĩ mũtigoka tondũ mũtiga andũ mũthiaga ngĩro mathiko na andũ aya pastor angĩga atĩ receive acirika magũaga na aya matigũaga. Rĩu bloggers cia mathamu nĩ ciana ciakwa nĩ ndĩciendete. Ĩtĩkĩrai na gĩtĩo kĩnene, ikarai thĩ. Kajim ndatigia andũ amwe tu, komiti yothe ĩrĩa ĩrakoragwo gũkũ mũciĩ ũkai haha. Mũtongoretio nĩ Ruka nĩwe waina kĩrĩa marebe aina gũrĩkũ nĩitugĩ Ruka ndainaga rĩu nĩ rwega mũno. Kamĩtĩ ĩno mũrĩ aingĩ please ũkai tu nĩgetha ndĩmũrecognize mũigue mũrĩega. Ithe wa Ng'ang'a Yuha, ũkai inyuothe andũ a Nairobi mũmenye kĩrĩa gĩothe mũkuona gĩ gũkũ gĩthondeketwo nĩ andũ aya na kũrũgamĩrĩra, na nĩ andũ a bata mũno mũno. Na rĩrĩa ngũrũgamĩte harĩa secretary okire anjũrĩtie tũranjia thaa cigana, koguo nĩ mũndũ wĩna ũndũ ũyũ wĩke atĩa wagĩrĩre. Ithuothe twĩ gũkũ ũndũ ũyũ nĩ ũragĩrĩra. Ngai akũrathime. O nawe my brother nĩ father nĩ brother, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, mũrĩ andũ a bata, ikarai thĩ. Andũ a mũico arĩa introduce haha nĩ arĩa mararĩ agũri kũrĩa Nairobi. Nĩkĩ tarĩu rwa mũrathĩkio nĩkĩ tũraugĩte no mũhaka tũmaricognize tondũ tũkĩrĩkia kamĩtĩ nĩ maragũraga wega biũ, makagũra cai na mandathi.
Father kuzirora ndo yothe atire jibakoda huyo tondu Biblia yugaga gukena ni mundu na wiciragia wega ngoro tondu akona Ngai riu inyu murecia ni kugurirwo njohi ona manginywa njohi ri nie bishop ndina makanitha 56 ri kwani no nyuanire nao ni to nyuire ndihithite aya undu wa mwisho nigetha negere Kajim andu a Nairobi Ario de toko kite kumana Nairobi, murari kana toko evagete. Negwenda gwita kahura haha. Kahura oka, you will be my last guy. Kahura ni atuikite wega muno. Na kahura ni oka guku ona ginya iteta cia nyihia, nietie ite 300. Auga tuongererwo ite 300. Kugo ria fatari rugama haha, ari rugama andu othe maikarite thi wega. Andu aria mwe mwena uria, aria hena ite problem iria hari ni riua. Hena ite kahura ni atuongerera ite 300 andu a Nairobi uria tweka karani ya na toma haha twathika mwiri to turathika mwiri haha thutha wa kinyumba giki hau uguo kuma haria turaingirira uguo ri uthie 100 meters guoko guku ni andu a Nairobi turathi kubunjira kamiti na ni turirite hunja na tumai tuindo tunini uguo na ogatata tutireka muno ogatata ugo tukuhuruka hau na ni ha muthuri uyu na muthuri uyu ni arugamite na ruga muno na ni uranyandika wira tondu ndiravutire kuria ndirari kwa Hodari Homes riu ndirendagia migunda yake negera deposit ikagutira ukihinda andu anu mwenye uribia Kajim ukaujire ndore pesa thank you Kaya murathime na mwike wega tutire ko turathie mumenye mathiko ni gucokia tiri kugo turihera haha twacokia tiri thank you Kajim tondu mburi noru ndithĩnjagwo ta mburi hĩnju mĩthĩnjĩre ya mburi icio cierĩ nĩ ĩrĩ kĩrĩa kuoguo tũthi tũkĩeducatanaga ũkani-educate ngakũ-educate and God bless you my son I love you very well nĩ hinya mũno kwĩra mũndũrũme ũyũ ũngĩ love you too koguo nĩ I respect you nũkiuge kiuma nĩ kĩritũ mũno chairman wena othe ngaritu thank you muno chairman na committee Sir James itaneta aini just 1 minute kwina arata family no nene muno na no njigwe uru muno tugia ku recognize arata brothers and sisters ndiko wana gitio kinene muno family ya Mike ukaya nigetha nginya andu mamumenye itaneta aini Luka our sister ituge family yothe brothers and sisters Mike nigetha ndikima introduce na kwina